Gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kĩababu, Ikino, gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa andũ erĩ kũragwo nĩ njohi mũthemba wa chang'aa. Njohi ĩno yũragĩte andũ erĩ na ũmwe hatĩka-inĩ na aya angĩ atandatũ rĩ nĩo matwarwo thibitarĩ. No tũracaria acio angĩ othe nginya angĩ morire no tũramacaria tũnyitanĩire na aikari a itũra rĩrĩ tondũ nĩo mena ruo makĩria makĩria atumia arĩa mahũrire thimũ na matũmenyithia ũhoro ũrĩkũ ũcio. Nginya bangi ciana citũ ciaremire gũkũ itũraga na haceti matiratwĩtigĩra. Twĩna ruo, twĩna ruo. Njohi ĩyo ndĩrarĩa mũndũ tondũ ona ndahanaga ta anyuĩte ona ndaratũgũga no maitho marĩ matune. He mwanake ũhurũkire onake nĩ ũndũ wa kwaga kuona na nĩ aranyuĩte njohi. Erĩ aya maheirwo njohi ĩno mwambĩrĩrio wa kiumia nĩ mũrata wao ũrĩa nĩ ndereba wa rori ĩrĩa erekũĩrwo aumĩte nayo bũrũri-inĩ wa Uganda. Kũratuĩka njohi ĩyo rĩ, njohi ĩyo atĩ kĩrĩa marehirwo atĩ nĩ mũratawe, mũratawe ũgĩthiaga atĩ thĩ cia nja rĩu kĩrĩa atĩ athiaga atĩ na marori, rĩu atĩ nĩwe atĩ wamareheire atĩ njohi. Na ndĩraigua atĩ njohi ĩyo atĩ yanyuĩrĩirwo haha kĩrĩa atĩ gĩthimĩro kĩa ndĩri, atĩ nĩho yanyuagĩrwo kĩrĩa na ikombe. Ũmwe ahurũkire mũthĩ wa Jumatano thutha wa ruo rũingĩ rwa mũtwe ũndũ ũmwe na nda arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kiambu, marigĩtarĩ makiuga nĩ anyuĩte methano gũkũ mũrunawe akĩgũa na gũkuĩra mũciĩ mbere ya akuthũkĩtio thibitarĩ. Mũthuri wakwa anyuĩte mandĩ na nĩ arakoretwo atakũnyua njohi ona ndaranyuaga anyuire mũthenya ũcio. Agĩũka agĩkoma, rũcinĩ akĩanjia kũnjĩra ũrĩa araturwo nĩ mũtwe mũno. Ngĩmũgũrĩra mara moja akĩnyua, na ngĩmwĩra tondũ tũranyuĩte cai wa chocolate ndĩmũrugĩre macani marũrũ tũrore kana nĩ ũgũkira. Gwitũ ngwĩciria kwĩna maũndũ ta maya yani kĩrĩa makora mũciĩ ũyũ tondũ na hwaĩ tumĩte haha mbura ĩyo ĩroirire twaragia o ũhoro wa njohi ĩno ũrĩa ĩranina ciana citũ. Ndirakĩũĩ hwaĩ twĩ haha ũndũ ũyũ ũgũcoka ũke gwitũ. Aruna ao atandatũ nao matigĩtwo marĩ arwaru magĩthiĩ na mbere gũcekwo thibitarĩ-inĩ ya Kiambu Level 5 ona gũtuĩka mationekete na thĩna o wothe. Rĩu tondũ ti handũ atĩ ĩhithĩtwo ũguo nĩ andũ marakĩenderio rĩ, nĩ kũigua atĩ nĩ gũka ĩroka na mũndũ, agatuĩka nĩ agĩka atĩa, nĩ atũnengera na nĩ twanyua. Rĩu rĩ, angĩgĩkorwo ũrĩ ũmwe rĩu wa njohi ĩyo rĩ, nĩkĩo tũgũkaga rĩu thĩinĩ wa thibitarĩ. Kwoguo. Nĩ twacemania na Land Rover na haha ĩkuĩte andũ mũgwanja no he ũmwe wora, Ngũgĩ wa Njeri. Ngũgĩ wa Njeri nĩwe kĩrĩa ũtananyitwo, nĩ harĩ athuri manyitwo na anake. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ mũnini wa president akoretwo akĩhunjia kambĩini ya kũhukia njohi cia ibango gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Tunaona yani mpaka watu wengine wajaoa wamemaliziwa huku juu ya pombe na wengine mpaka wengi wao wako huku set. As in mtu mpaka unakuta anauza vitu zake za hau ndio aende akakunywe. So si tunataka tu gava i take time ijaribu kuchunguza wenye wanaleta hii pombe na watekiwe action ndio at least to save more lives. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Ikino Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.